Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twaheo kanya kangĩ na nĩ ngenaga nĩ tondũ tene he hĩndĩ rwĩmbo twainaga tũkĩingĩra kanitha kana I will enter his gates with thanksgiving in my heart, I will enter his courts with praise, I will say this the day that the Lord has made, I will rejoice and be. Amen. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ that the Lord has made. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngakenera Ngai na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ tũtirĩ twaũigua, tũtirĩ twawona, no Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi nĩ atũkinyanĩirie na nĩ arekire tũtuĩke a kũwona. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa kũhe mwaki angĩ na kanya kangĩ nĩgetha tũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ guo nginya cikĩhanda thaa 10. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa we mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra ũrĩ. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega nĩ tondũ nawe nĩ akũmenyereire, nĩ akũrĩithĩtie na nĩ acoka gũtũgomanithia gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩake nĩgetha tũigue marĩa aharĩrĩirie kana ũrĩa arenda kwaria na ngoro citũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndienda kũriganĩrwo ona hanini tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ marĩa tũtabatanagia o mweri o mweri na rĩu me hakuhĩ mũno nĩ tondũ tũtigĩtie mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Thursday nĩ tondũ mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ marĩa tũcemanagia ma o mweri kũrĩa Njatha-inĩ kana Theophilus Church kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kana kũrĩa Ngomongo nĩkuo tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya ũcio. Na mahoya maya maharĩrio nĩ Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Ũguo wĩharĩrie nĩgetha tũgacemania kũu nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ na mega tũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai. Na nĩ tondũ nake Ngai witũ akoragwo na mĩbango mĩega na tũciragia meciria mega na ma thayũ rĩ, mũthenya ũcio nĩ atũcirĩtie meciria mega na ma thayũ na nĩkĩo nĩ tũharĩrĩirio maũndũ maingĩ nĩ tondũ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho, nĩ tũgakorwo tũkĩhoera bũrũri, nĩ tũgakorwo tũgĩtwara matega maitũ na mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kuohoranwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũguo ndũkanacererwo nĩgetha come first come serve nĩgetha ũgakĩona gĩtĩ harĩa mbere nĩgetha ũgakĩigua marĩa ndungata cia Ngai magakorwo matũharĩrĩria mũthenya ũcio. Nĩkĩo nĩ ndakũnyita ũgeni, karibu sana, karibu sana kũrĩa Ngomongo kana Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka na mwĩke maũndũ mega. Before twambĩrĩirie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana twambĩrĩirie kana tũigue marĩa Ngai atũharĩirie, nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nĩ tondũ no nginya tũjitambulishe na twĩtie rũtha kuma na igũrũ nĩ tondũ ti ithuĩ tũheaga rũtha. Ndakwenda rũtha, ndakwĩra ona gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ti ithuĩ tũheire rũtha, nĩ ithuĩ no tũkorwo nĩ tũngĩrabangire na tuge nĩ tũgũka, no ĩndĩ nĩ kũheo tũheagwo rũtha kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere no nginya twĩtie rũtha, na rekei tũhoe nĩgetha tuĩke a gwĩtĩkĩrio. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyihanyia kwa matu-inĩ mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa ma tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe mũrĩgu wa Isiraeli, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mĩaraho mĩega nĩ ingĩkũria ũtuĩke wa gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ mothe kĩgongona kĩa ma, mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ kĩgongona kĩa ma. Twahoya kũrekerwo ona gũthambio nĩwe mũrĩgu wa Isiraeli. Twagũthaitha kũgerera thakame ya mũrĩguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩtĩkire mũtharaba-inĩ mũrĩgu wa Isiraeli, ĩrĩa ĩtũtheragia mehia, tũthambie na nĩgetha tũtuĩke a gũthera kĩgongona kĩa ma. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mũrĩgu wa Isiraeli. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, Nĩ tondũ he marĩa ũtũharĩrĩirie kĩgongona kĩa ma, he marĩa ũrenda tũigue kumana na kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya tũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakora nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ na mweke ũngĩ mũrĩgu wa Isiraeli, nĩgetha tũcemanie haha gĩtumba-inĩ gĩaku mũrĩgu wa Isiraeli, nĩgetha tũigue kumana na kũrĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakora nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli nĩ ũtũmenyereire kĩgongona kĩa ma kuma mũthenya wa ira rĩrĩa tũracemanirie mũrĩgu wa Isiraeli na turatuika gutigana mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, na rĩu wacoka gũtũgomanithia mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tũrakũra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Jehova Matini Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũgĩgũthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ mũrĩgu wa Isiraeli, na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku. Nguma na ũgoci nĩ ciaku mũrĩgu wa Isiraeli. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakũra nĩ thengio nĩ tondũ thĩinĩ wa studio ya mũrĩgu wa Isiraeli kwĩna macini iria tũkũhũthĩra mũrĩgu wa Isiraeli nĩgetha cia gũkinyanĩria baba matini ũtungata kĩgongona kĩa ma. Reke tũhũthĩre mũrĩgu wa Isiraeli irathimĩtwo nĩwe ona itheretio nĩwe mũrĩgu wa Isiraeli, twagĩcikunĩkĩria na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na tũciĩtĩrie rũirigo rwa makua kwa Roho Mũtheru. Baba matini nĩ twaregana na ataki ciothe cia mũcukani kĩgongona kĩa ma, roho wa confusion mũrĩgu wa Isiraeli ũrĩa ũrekagĩrĩrio mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, twaũkanja na twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu kĩgongona kĩa ma nĩndĩragĩgũcokeria ngatho ona ngakorwo nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kĩgongona kĩa ma twĩna baba matini na maikamũra pastor mũrĩgu wa Isiraeli, ona ndĩna producer mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, ona nĩgetha magacirithie ũtungata wa kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai. Ndakĩmanene na kũrĩ mũrĩgu wa Isiraeli, ndamakunĩkĩria na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndametĩria rũhuho rwa makua kwa Roho Mũtheru, mamũranio na ataki ciothe cia mũcukani kĩgongona kĩa ma. Na we ũheanaga ũũgĩ mũrĩgu wa Isiraeli, mahe ũũgĩ umanaga na kũrĩ kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai, ona magĩthiĩ na mbere mũrĩgu wa Isiraeli na kũhũthĩra macini ci kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai, reke macihũthĩre kũringana o ta ũrĩa ũngĩenda mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakorwo nĩ thengio mũrĩgu wa Isiraeli nĩ tondũ kwĩna mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe aratwamũkĩra arĩ mũrĩgu wa Isiraeli, ona ndakĩmaneana moko-inĩ maku Nyamatini Ngai. We nĩwe ũmoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matini, we nĩwe ũmamũrĩte na ũkamamũra na ũkamaiga hau mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, nĩgetha baba wa Matini maigue kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai, ona ũkĩrĩrĩrie kũmeka wega mũrĩgu wa Isiraeli, camania na mabataro ma o mũndũ o mũndũ kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai, na nĩ tondũ nĩ wĩmwĩrirĩrie ma ngoro ciao mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, tuĩka wa kũmakinyanĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu kĩgongona kĩa ma ũgĩthiĩ kũhũthĩra mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, hũthĩra o ta ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matini. Ndahoya kũnyiha mũno baba wa Matini, wambarare mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, ndahoya kwagwo baba wa Matini kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai, wonekane nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, na nĩ tondũ na ndirĩ na ciugo cia kwaria mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, njihũria kanua gakwa na ciugo ciaku mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩa kĩgongona kĩa ma na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Nyamatini Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. We honor you and we glorify my Father, your holy name, the King of glory. Nĩ tũgĩkũ na tũ welcome presence yaku mũrĩgu wa Isiraeli, ona roho waku mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Nyamatini Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, ĩka maũndũ manene ma ũtugi na makũgania mũrĩgu wa Isiraeli Nyamatini Ngai, na wa mũthingu ona weka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria roho wa mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya Atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra. Wow, nĩ twacokereria na rwĩmbo rwega mũno atĩ ngoro yakwa rĩu nĩ ĩgũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene na ti itherũ nĩ mũnene. Nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũnene. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ mũthenya wa ira tũrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah na nĩ tũrarĩ na title ya mũthenya wa ira rĩrĩa tũrarĩ nĩ Rebuilding the Wall of Jerusalem kana nĩ restoration ya itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Na nĩ ndĩrakwĩrire atĩ itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, it was a holy city, kana rĩarĩ itũra rĩarĩ itheru, kana rĩarĩ itũra rĩrĩa Ngai ekenagia narĩo kana akenagĩra. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. O ta ũrĩa kana angĩ na ta mũrata wa mũndũ, rĩarĩ itũra rĩrĩa Ngai angĩaugire nĩ mũrata wake, kana nĩ itũra rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ mũno nake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tũrathomire kuma mũhari wa 1 na tũratigĩrĩra mũhari wa 7 na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthiĩ na mbere tondũ tũrarora ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemiah. Na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ thĩinĩ wa ibuku kana tũroya ibuku fulani nĩgetha tũtuĩke rĩa akũrĩthoma rĩ, tũgakoragwo tũkĩgeria kũrora nũ rĩandĩkĩte. Na haha nĩ tũrona nĩ meciria ma Nehemiah, kana nĩ tũrona it was the voice of Nehemiah. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ tũronire Nehemiah arĩ mũndũ wendete Ngai na arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai mũno. Na nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo Nehemiah nĩgetha akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, akoretwo arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Babylon na akoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩ gwakinyire ihinda nĩ ũndũ wa andũ aya a itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, kana nĩ ũndũ andũ aya a city ya Jerusalem nĩ makinyire handũ makĩgarũrũkĩra Ngai, kana makĩaga gũkorwo magĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yakenagia Ngai, na akĩmakarekereria moko-inĩ ma thũ ciao, magĩtuĩka a kũnyitwo mĩgwate kana magĩtuĩka mateka thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ tũronire nginya Nehemiah hĩndĩ akinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri. Nehemiah arĩ mũndũ wendete itũra rĩake mũno na nĩendete andũ a itũra rĩrĩa rĩake mũno, na matukũ marĩa akoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kana mahinda marĩa atungatagĩra mũthamaki, nĩguokire ariũ a ithe wao kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa Jerusalem makĩmũrehera ũhoro wakoniĩ itũra rĩrĩa rĩa Jerusalem. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya ũhoro wa itũra rĩrĩa rĩa Jerusalem, nĩagĩire na kĩeha na akĩgĩa na ũhoro wa kũrĩra mũno. Na mũthenya wa ira kwĩna kĩũria ndĩrakwĩrire twĩyũrie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ arĩrĩre kanitha wa Ngai? Nũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ arĩrĩre andũ a Ngai? Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩa Ngai rĩ, mahinda marĩa magarũrũkĩire Ngai kana mahinda marĩa mathire na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai rĩ, nĩ mehereirie rũirigo, na mahinda marĩa mehereirio rũirigo rũgĩtuĩka rwa kwanangĩka. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twehereirio rũirigo nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na njĩra citarakenia Ngai, kana nĩ tũthiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai acũthĩrĩria arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩ, ĩna magigi. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tũkĩehererio rũirigo, na nĩkĩo ũrona matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ kwĩna mwanangĩko mũingĩ mũno, nĩ matukũ kwĩna mũkayo mũingĩ mũno, ona kwĩna kĩrĩro kĩnene, nĩ tondũ nĩ twatiganĩirie Ngai kana nĩ twatigire njĩra cia Ngai. Na nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa atwehereirie rũirigo, thũ cigakorwo cikĩingĩra na mĩena yothe. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩrakwĩrire bata ũmwe wa rũirigo. Rũirigo rũkoragwo rwĩ rwa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kana rũirigo rũkoragwo rwĩ rwa bata mũno ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ tondũ rũirigo rũrũ rwa Jerusalem mahinda marĩa rwarũgamĩte nĩ rwagiragia thũ gũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ nĩgetha ci attack andũ arĩa me kũrĩa thĩinĩ. Nĩ rwagiragĩrĩria ona nyamũ ona kana ũndũ wothe mũru ũngĩatuĩkire wa kuoneka, nĩ rwagiragĩrĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndĩrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa metanĩtio na Jesu Kristo, arĩa mena rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo matirarĩra, no nĩ kũrĩ mehereirio rũirigo. Arĩa mararĩra mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mena rũcayo, ona arĩa mena ruo rũnene mũno. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na tũrona mũndũ ũgwĩtwo Nehemiah kana ndungata ĩno ya Ngai, nĩ tondũ nĩendete Ngai na nĩendete itũra rĩake, nĩacakaire nĩ ũndũ wa itũra rĩu, nĩarĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩgetha narĩkorwo Ngai arĩrũgamia rĩngĩ. Na mũhari ũyũ wa 7 rĩ, nĩ tũronire atĩ ihoya rĩrĩa ambire kũhoya nĩ rĩa kũhoya mũhera. Na ndĩrakwĩra ta rĩu mahinda maya Twerekeire mahinda ma ithurano na nĩ mahinda nĩ magũkorwo me so much committed na ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩhoera bũrũri, makĩhoera thayũ wa bũrũri. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩ mũthenya ũcio wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya marĩa tũgacemania kũrĩa njatha-inĩ nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri witũ. Na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũraithaithanĩra mũndũ kana ũraithaithanĩra bũrũri, nĩ hakoragwo he bata mũno ũhoro wa gũkorwo ũkĩhea mehia ma bũrũri. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ ũhoro ũcio wa kũhoya mũhera kana ũhoro ũcio wa kũhoya tũreke tũkorwo tũkĩrekerwo mehia maitũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno, nĩ tondũ harĩa tũranĩtwo na Ngai kana harĩa tũngĩkorwo tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrekera na nĩgetha ahonie bũrũri witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hena ndungata ya Ngai ĩngenagia mũno ĩtagwo Ayubu. Ciana cia Ayubu nĩ matabanagia iruga o kwa mũndũ o kwa mũndũ, na hĩndĩ ciothe marĩkia gũtabania iruga, Ayubu nĩ athiaga mbere ya Ngai akamba kwa akahoya mũhera nĩgetha ciana ciake mahinda marĩa maracemanĩtie kana mahinda macio mararĩ na iruga magĩe na ũhoro ũcio wa kũrekerwo, atĩ kwaya gũkorwo nĩ mahĩtĩirie Ngai kana nĩ mekĩte maũndũ mangĩoneka me magigi mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo nĩ athiaga mbere ya Ngai akahoya nĩgetha matuĩke a kũrekerwo kana akahoya mũhera ithenya-inĩ rĩao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tuona nayo ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Nehemaya nĩ ahoya mũhera ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa a Isiraeli, ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa magararĩte watho wa Ngai, ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa magire gũkorwo makĩhingia watho wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũhari wa 7 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na mũhari ũyũ tũrathoma ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Nehemaya, na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩkĩte maũndũ moru mũno mũno na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ nĩ yani athiaga mbere ya Ngai agĩthaitha Ngai nĩgetha amarekere, nĩ tondũ wa mbere nĩ mekĩte ma nĩgetha matuĩke scattered. Wa mbere ũririkane nĩ tũronire atĩ andũ aya a Jerusalem nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ mangĩkarũmĩrĩra maathani make na meke ũrĩa marĩkanĩire nĩ magakorwo marĩ ũrũmwe, no mangĩkagarara mawatho macio rĩ, nĩ kũhurunjwo makahurunjwo ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ nĩ magararire watho ũyũ wa Ngai kana nĩ maregire kũbuata maathani maya ma Ngai, magĩtuĩka a kũhurunjĩka magĩthiĩ ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo tuona Nehemaya nĩ ahoyaga mũhera nĩ tondũ nĩ magararire maathani ma Ngai kana nĩ magire gwĩka kũringana na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũhari ũcio wa 7 part B, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro maku ma cira, atĩ nĩ magararĩte watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro make ma cira. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Macio nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo, nĩ tunĩte watho wa Ngai, maathani ma Ngai marĩa twaheirwo 10, nĩ twagararĩte watho ũcio, nĩ twagĩte kũmarũmĩrĩra, nĩ twagĩte gwĩka maũndũ marĩa twathĩtwo twĩkage. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai arestore our nation. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, kana nĩgetha atũcokererie wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, ũrĩa twendete Ngai naguo kana ũrĩa twamũtungatagĩra naguo, nĩgetha atuĩke wa kũũcokereria rĩ, no nginya mawatho maya tunĩte tũtuĩke a kũmarũmĩrĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ athire na mbere na agĩthaithaga Ngai na akĩmwĩra atĩrĩ, macira o macio wathire Musa ndungata yaku, atĩ mawatho marĩa athĩte Musa, nĩ tũĩ Musa nĩwe wanengerirwo the 10 commandments, mawatho marĩa anengerirwo mawatho macio 10 tũmarũmagĩrĩre. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ eheraga mehia nĩ tondũ nĩ magararĩte watho ũyũ. Na tũngĩthiĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 106 na mũhari wa 6, reke tũthiĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 106 na mũhari wa 6. Thaburi ya 106 mũhari wa 6, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o mũndũ ũmwe na maithe maitũ, nĩ kwagana twaganĩte ona tũkamaramara. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ nĩ kwagana twaganĩte, ũrĩa twaganĩte ningĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twaganĩte o kwagana, nĩ twagararĩte watho ũyũ wa Jehova. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Nĩgetha tũtike gũcokereria njĩra-inĩ ciake, kana nĩgetha twĩrirĩrie gũkorwo na ngwatanĩro ĩrĩa ya kĩambĩrĩria ĩrĩa yarĩ ho harĩa mbere. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩgetha mbara ici ciothe ciũkĩrĩte kana maruo marĩa tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matuĩke ma gũkinya mũthia. No matingĩkinya mũthia tũngĩthiĩ na mbere na gũikara waganu-inĩ, no nĩ magũkinya mũthia wona twacokerera Ngai, wona twambĩrĩria twacoka thĩinĩ wa njĩra-inĩ cia Ngai, na twambĩrĩria gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega ĩrĩa ĩrakenia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithie na twĩrirĩrie gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, na makĩria gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩragocithia rĩtwa rĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28 na mũhari wa 15 rĩ, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, gũcokerithia maathani thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28 mũhari ũcio wa 15, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, no gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku, ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi ici ciothe nĩigagũcokerera ikũgwate. Mwathani Ngai twaheo ũgoci atĩ tũngĩkagarara watho ũyũ wa Jehova na twage gwĩka kana twage gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, irumi ici ciothe kana ũru ũyũ wothe rĩ nĩ ũgatuĩka wa gũtũcokerera. Kwaya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ bũrũri nĩ ũrarĩra, kwaya gũkorwo nĩ kwagara twagararĩte watho wa Jehova, kwaya gũkorwo tũrarĩra nĩ tondũ nĩ twagire gwathĩkĩra uge wa Jehova, kwaya gũkorwo tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũreka marĩ magigi mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũcoke njĩra-inĩ ciake na nĩgetha kũgĩe na thayũ, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, ona nĩgetha kanitha wa Kristo ũrĩa ũtarĩ na thayũ mahinda maya ũtuĩke wa kũgĩa na thayũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tareke tũcokere mũhari ũcio wa 15 thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28 na mũhari ũcio wa 15, no gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaaga kũigua uge wa Jehova Ngai, ũrĩa twagĩte kũigua uge wa Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani, ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi icio ciothe nĩigagũcokerera ikũgwate. Kwaya gũkorwo nĩ kũgwatwo tũgwatĩtwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kwagarara uge wa Jehova, kwaya gũkorwo nĩ kũgwatwo tũgwatĩtwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mĩthiĩre ya waganu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Thĩinĩ wa thaburia ya 106 mũhari wa 6 yatwĩra atĩ nĩ kwagana twaganĩte, tũkagarara watho wa Jehova na tũkaga gwĩka kũringana na wendi wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia ũgĩtua matua na ningĩ matua ma gũcokerera Jehova. We are the holy city ĩrĩa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ tũcokie ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria, ĩrĩa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ kũmĩaka rĩngĩ. Nĩ tondũ tũramũthomire mũthenya ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians atĩ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra Kristo na hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai, nĩ gwakwo twakagwo mwaka ũngĩ mwerũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũthenya wa ũmũthĩ we are that the holy city ĩrĩa yagararĩte watho wa Jehova ĩgatuĩka ya kwanangĩka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũkĩrirĩria gwakwo mwaka mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ mũhari wa 8, no na ihoya tũrathiĩ na mbere na ihoya rĩrĩ rĩa Nehemaya, ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa rĩ, nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũronire mũthenya wa ira nĩgetha itũra rĩrĩ kana the holy city ĩtuĩke ya kwanangwo kana ĩtuĩke ya kũhurunjwo kũndũ na kũndũ kana ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ magararire watho wa Jehova. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ta rĩu tũngĩcoka thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ matukũ maya tũrĩ, wambe ũrore okorwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, inyuĩ ithuĩ tũraria rũthiomi, I'm not tribal, no ndĩrenda twambe tũrore, aha, ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoragwo twĩ kũndũ guothe. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Kwaya gũkorwo nĩ kwagara twagararia watho wa Ngai nĩgetha tũtuĩke a kũhurunjwo. Na ti kuga atĩ arĩa mathiĩte matũra marĩa marĩa mangĩ kana mathiĩte ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ, rĩmwe nĩ gũkoragwo na a lot of discrimination. Andũ magakorwo ĩma magĩtengwo kana magakorwo matakwamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ magakorwo matirendekana, mũgakorwo mũrĩ andũ a kũnyararĩka ona a kũhũthĩrwo ũru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Kwaya gũkorwo kwagarara watho ũyũ twagararĩte wa Jehova kana mawaganu maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo matũmĩte tũtuĩke a kũhurunjĩrwo ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ. Nĩ tondũ andũ aya a Jerusalem nĩ kũhurunjwo mahurunjirwo ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa Jehova. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Mwathani Ngai twarotũteithia tũkĩrirĩria gũikara njĩra-inĩ ciake. Na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 8 tũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 26 na mũhari wa 33, tareke ngũcokerere mũhari ũcio wa 8 nĩgetha ũtaũkwo wega. Ndagũthaitha ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa rĩ, nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia gũikara na gũtĩĩa watho ũrĩa aheire Musa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 26 mũhari wa 33, reke tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa maratwĩra. Maũndũ ma Alawii Maũndũ ma Alawii 26. Maũndũ ma Alawii 26 na mũhari ũcio wa 33, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩngamũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ na njoke njomorithie hiũ cia njora imume thutha, o naguo bũrũri wanyu ũkire ihoru, namo matũra manyu matuĩke maganjo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tareke tũcokere mũhari ũcio wa 33, na nĩngamũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ na njoke njomorithie hiũ cia njora imume thutha, o naguo bũrũri wanyu ũkire ihoru, namo matũra manyu matuĩke maganjo. Ngĩciria ũhoro wa matũra gũtuĩka maganjo nĩ kũrĩa gũtatũragwo kana kũrĩa gũtakoragwo na andũ aingĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ Ngai wamerire atĩ mangĩkagarara mawatho make na mangĩkaga kũmwathĩkĩra nĩakamahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ. Na nĩkĩo bũrũri ũyũ wa Jerusalem kana itũra rĩrĩa Jerusalem rĩkirĩte ihoru. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ matũra marĩa tũikaraga, mĩciĩ ĩrĩa tũraikara, bũrũri ũrĩa tũraikara, makanitha-inĩ marĩa tũthiaga gũkirĩte ihoru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Jehova. Na nĩkĩo tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũninĩra ihoru rĩrĩ, kana nĩgetha tũtuĩke a kũninĩrwo ruo rũrũ, no nginya tũcoke nginyo-inĩ citũ, nĩgetha kũrĩa twagararĩte watho wa Ngai kana kũrĩa twagĩte gwĩka kũringana na wendi wake, atuĩke a gũtũcokia njĩra-inĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia twĩrirĩrie kũrũgama ithenya-inĩ. Reke tũikĩrie ro hanini mwĩroreri wa Theophilus TV, na ngĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩra njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icigĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho kĩũmba-inĩ kĩa Jehova. Wĩhota kwambanĩrĩria na ithuĩ wambanĩrĩria wanyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ici tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah. Na before tũthiĩte break nĩ twakorwo twathoma mũhari wa thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawi wa 26 na mũhari wa 33 harĩa twakorwo tũkĩona atĩ maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, na nĩngamoharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ na njoke njomorithie hiũ cia njora imume thutha, o naguo bũrũri wanyu ũkire ihoru namo matũũra manyu matuĩke maganjo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci atĩ tuona twarega gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi wa Ngai kana twagarara watho wa Ngai nĩ kũhurunjĩrwo tũkahurunjĩrwo ndũrĩrĩ-inĩ na nĩagatũma matũũra maitũ makire ihoru ona matũũra macio maitũ matuĩke maganjo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ngĩciria ũhoro wa maganjo kana ngĩciria ũhoro wa iganjo ndĩreciragia nĩ kũndũ maybe kũndũ gũtarĩmagwo kana gũtatũraga andũ, na angĩkorwo wĩna mbica njega ĩgiĩ iganjo kana maganjo no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nini thĩinĩ wa mwena wa YouTube kana our page ya Facebook kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri o nini thĩinĩ wa namba-inĩ itũ ya SMS. Mwathani Ngai twaheo ũgoci nĩgetha tũtaũkwo mũno makĩria maganjo kana maganjo nĩ ta kuga atĩa. Tũngĩcoka tũrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 8 ũrĩa twakorwo tũgĩthoma atĩ ndagũthaitha ũikara ũririkane ũhoro ũrĩa wathire Musa ndungata yaku ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa rĩ nĩnga mũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa maũndũ ma Alawi 26 na mũhari wa 33 na nĩngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 4 mũhari wa 25 tũigue maandĩko ũrĩa marauga. Gũcokerithia maathani Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 25. Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 25, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgaciara ciana ona ũgĩe na ciana cia ciana icio, na mũkorwo mũtũũrĩte hĩndĩ ndaya bũrũri ũcio, na mũcoke mwĩthũkie, mwĩthondekere mũhianano mwacũhie, mũhananie na kĩndũ o nakĩ, na ningĩ mwĩke maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai wanyu, nĩmũthirĩkie mũmũthirĩkie nĩguo arakare rĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgaciara ciana kana mũciare ciana na mũkorwo mũtũũrĩte hĩndĩ ndaya bũrũri ũcio, na mũcoke mwĩthũkie, gwĩthũkia na gwĩthondekera mĩhianano ĩyo mĩacũhie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩyo meragwo ũguo, kana hĩndĩ ĩrĩa ciugo ici ciakinyagĩra andũ aya Ngai, nĩ tondũ nĩ makoretwo methũkĩtie kana nĩ makoretwo magararĩte watho ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũrie nĩ ithuĩ tũrarĩria ciugo ici, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twagararĩte watho wa Ngai. Na ndakwĩrire gwĩthondekera mũhianano kana kũinamĩrĩra mũhianano kana ũgethondekera o kĩndũ gĩothe, nĩ maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũmaigananagia kana mokire makĩoya ithenya rĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Kũrĩ mũndũ watũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ahoyaga Ngai amũrathime na wĩra, no wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa kũrathimwo naguo, akĩambĩrĩria kwaga mahinda thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wake, kana akĩagĩra Ngai kamweke, akĩambararia wĩra wake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũcio nĩ mũhanano ũmwe. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũtũraga ahoya thaithaga Ngai akamũhe mwana, no rĩrĩa waheo mwana ũgatũgĩria mwana mũno, ũrahoya ũgatiganĩria kũhoya, ũrathiaga ngwatanĩro ũgatiga gũcoka gũthiĩ ngwatanĩro, ũrathiaga kanitha-inĩ ũgatiga gũcoka gũtuĩka wa gũthiĩ kanitha, nĩ tondũ kĩhana kĩgwatio nĩ mwana. Ũcio nĩ mũhianano ũngĩ wambararia. Watua mwana waku mũhianano, wamwambararia gũkĩra Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twambararĩtie gũkĩra Ngai, magoka magatuĩka Ngai ingĩ, tũgethondekera tũmĩhianano tũngĩ kana tũgethondekera mĩhianano ĩngĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩguo meragwo atĩ mangĩgethondekera mĩhianano na macoke mamĩambararie nĩgetha marakarie Ngai kana nĩgetha mamũiguithie ũru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Wambĩrĩria ngwĩraga Ngai witũ nĩ Ngai wĩ ũiru, nĩ ugaga agakinyĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ nginya rwa kana. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo bũrũri ũyũ watuĩkire wa kwanangĩka kana watuĩkire wa kwanangwo nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Ngai. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya ararĩrĩra bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai atuĩke wa kũũcokanĩrĩria, nĩgetha Ngai aũcokerie riri ũrĩa warĩ ho wa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩguo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira atĩ nĩ ihinda ritũ tũtuĩke a kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai, nĩgetha riri wa kĩambĩrĩria ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kanitha, riri wa kĩambĩrĩria ũrĩa twarĩ naguo atuĩke wa kũũcokereria. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuonana na Ngai kana twauma wega-inĩ wa Ngai, nĩ tweheragĩrio riri ũrĩa tũkoragwo naguo. Wana wa gũkona ngĩaria ũhoro wa riri, ndiũĩ kana ũrĩ wacemania na mũndũ ũkamũrora ũguo wa mũbara ũkona mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa ahana, ũyũ nĩ ingĩmwĩtia 10,000 kana 100,000, ũũ ndangĩaga. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mũndũ ũcio kona wakwĩre akwĩre atĩ niĩ ndirĩ kĩndũ, no nĩkĩ ahumbĩtwo riri nĩ Ngai? Inyuĩ mũramuona ahana mũndũ mbeca, inyuĩ mũramuona ahana gũkorwo na mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa kũhumbwo riri nĩ Ngai. Rĩrĩa twahumbwo riri nĩ Ngai, nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kwendeka, nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kuoneka ta maikarĩte mũtũrĩre mwega mũno, no mũtũrĩre wa gũkorwo thĩinĩ wa Kristo ngwĩciria nĩguo mũtũrĩre ũrĩa mwega mũno, kana nĩguo mũtũrĩre ũrĩa mũndũ angĩtĩra. Niĩ ndanaikara mĩtũrĩre yethe ĩrĩ ngĩmenyaga ũguo, ndanakorwo mũtũrĩre-inĩ wa itetĩkĩrĩte Mwathani na mũtũrĩre njĩtĩkĩrĩte Mwathani, na thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very different, kana nĩ ĩkoragwo na tofauti nene mũno. Na ndingĩrire gũkorwo ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ, na ndingĩrire gũkorwo atĩ nĩ ndahonokire. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ maũndũ marĩa nyonete thĩinĩ-inĩ wa Mwathani Kana maũndũ marĩa ngereire thĩinĩ-inĩ wa Mwathani nĩ maũndũ mega na maũndũ ingĩtĩĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ korwo no ndĩtĩĩe, no ndĩtĩĩire nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ tũhumbagwo riri ũngĩ wa mwanya mũno, kana nĩ tũtuĩkaga andũ angĩ a mwanya mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo Nehemia arathiĩ na mbere na kũhoera itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu nĩgetha rĩcokerio riri ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra mwĩroreri wa Theophilus, wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩrĩ, narĩ korwo rĩakorwo rĩrĩ ihoya rĩaku atĩ narĩ korwo Ngai atũcokerie riri wa kĩambĩrĩria, acokeria kanitha wake riri wa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ ona kanitha wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩte riri. Andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩte riri. Nĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ twagararĩte watho wa Ngai. Okorwo nĩ thĩinĩ wa tũnua twitũ tũihũrĩtie maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, okorwo nĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ ma nĩ tũrauga Jesu nĩ Mwathani, no maũndũ marĩa tũreka ona matikuhanĩrĩirie na mawĩko ma Kristo Jesu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani arogũteithia na andeithie atĩ maya nĩ mahinda marĩa tũbatiĩ gũkorwo mũndũ akĩrũgama na magarũ make nĩgetha acarie Ngai kana nĩgetha amathie Ngai. Twĩ mahinda moru mũno, tondũ twĩ mahinda ma marigĩrĩrio marĩa tũrabatara gũcaria Ngai mũno makĩria, kana marĩa tũrabatara gũcaria Ngai mũno makĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No ti ihinda rĩa kũrĩa thĩinĩ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa, ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma mũhuro wa riũa, no nĩ mahinda ma gũcaria Ngai, nĩ mahinda ma kũrĩra kanitha wa Ngai, nĩ mahinda ma kũrĩrĩra andũ a Ngai nĩgetha matikanore. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũrathomire na thĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa maandĩko marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthoma, nĩ tondũ nĩ tuonetwo na mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Paulo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians na tũkona Paulo atĩ ihoya rĩake kana ũndũ ũrĩa ahoyagĩra kanitha ũrĩa wa Efeso, nĩgetha narĩ korwo mamenyana na Ngai makĩria, narĩ korwo maumĩrania ngoro na Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tuona nake Nehemiah arũgamĩte ithenya-inĩ atĩ nĩgetha Ngai aresto the city of Jerusalem, kana nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩtheru rĩ rĩtuĩke rĩa gũcokererio. Narĩ korwo Ngai aigua ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, kana arĩ korwo Ngai aigua ithaithana ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, atuĩke wa gũcokereria kanitha wa kĩambĩrĩria, kana arũgamie kanitha wake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ niĩ nawe tũrũgame ithenya-inĩ, nĩ niĩ nawe tũrũgame na magũrũ maitũ. Ti ihinda rĩa kũrũgama na mwana waku, ti ihinda rĩa kũrũgama na mũthuri waku, ti ihinda rĩa kũrũgama na ndungata cia Ngai, no nĩ kũrũgama na magũrũ maku uge atĩ kumanagia na rĩu, rĩu nĩ gũtungatĩra Ngai kana nĩ gwĩka maũndũ marĩa marĩkenagia Ngai. Na ningĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kũrũgama mũndũ na magũrũ make, nĩ ndĩra harĩ maandĩko maranjokagia thĩinĩ wa maandĩko mũno atĩ iru rĩothe nĩ rĩgaturio, na angĩkorwo we ndũgaturĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo o mũndũ o mũndũ ena role yake abatiĩ gũkorwo akĩ play at this time. O mũndũ o mũndũ ena mweke wake wa gũkorwo arũgamĩte, kana na ithenya rĩrĩa abatiĩ gũkorwo arũgamĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithie tũkĩrũgama o mũndũ ithenya-inĩ rĩrĩa ahetwo, kana o ithenya-inĩ rĩa mũndũ arĩ, atũteithie kũrũgama na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ tondũ nocio cirabatarania. Na nĩgetha tũtuĩke a gũcokerio, nĩgetha tũtuĩke itũũra rĩrĩa itheru rĩ, kana nĩgetha tũtuĩke atheru rĩngĩ kũna rĩ, na rĩkorwo Ngai arotũteithia kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndĩrona ndagĩka citũ nĩ cithiĩte mũno na nĩ ngwendaga tũikĩrie ithaa, but before tũikĩrĩirie, ta wĩcũranie kana wĩcirie, angĩkorwo wanarũgama na mũndũ kana wanarũgama na magũrũ ma mũndũ, nĩ ihinda rĩngĩ wĩrũgamie na magũrũ maku. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo kana hĩndĩ ĩrĩa Roho wa Ngai waharũrũkĩire mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Saulo, erirwo wĩrũgamie na magũrũ maku. Marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno, kana arĩ na ngurubu arĩ nayo ya andũ, no erirwo wĩrũgamie na magũrũ maku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nderirwo arũgame na magũrũ ma arata ake, nderirwo arũgame na magũrũ ma ngurubu ĩyo marĩ nayo, no erirwo erũgamie na magũrũ make. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wĩrũgamie na magũrũ maku, nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩtheru rĩ rĩtuĩke rĩa gũcokererio riri warĩo. Tondũ we warũgama nani ndarũgama, na ũrĩa ũngĩ arũgama, ona riri wa kanitha nĩ ũgũtuĩka wa gũcoka. Na nĩrĩo ihoya rĩrĩ Nehemia enarĩo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩgetha the holy city kana kanitha ũrĩa mũtheru wa Jesu Kristo ũtuĩke wa kũhandwo rĩngĩ na ũtuĩke wa gũcokererio riri ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũgĩtua matua. Ngai arotũteithia. Rekei tũrũgie ithe na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mũhari ũcio ũngĩ wa kenda. Mwathani Ĩno Ngai nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunũria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani. Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Tũcemanagia nawe thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ ũguo nginya cikehanda thaa 10. Na gatano gaka gokĩte kana mweri 1 wa 7 nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ marĩa tũbatabanagia o mweri o mweri kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Ngomongo kana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus TV Njatha-inĩ, nĩkuo tũgacemania mũthenya ũcio. Nĩ tũgakorwo twĩna ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũgakorwo twĩna ihinda rĩa gũtwara matega maitũ, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩrĩra bũrũri kana kũhoethaithanĩra bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ o ta ũrĩa twĩ mahinda maya twerekeire maithurano, na hĩndĩ ĩrĩa twerekeire mahinda ma ithurano kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ithurano, nĩ tũĩ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩrekererio, ona nĩ kwĩna maroho maingĩ mũno marekagĩrĩrio. Ta rĩu thaa ici tũngĩrora kwĩna roho mũru mũno ũrekereirio wa andũ kũragana kũrutana muoyo na andũ gũita thakame cia andũ arĩa angĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũthenya ũcio tũgakorwo tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri, na nĩgetha wega wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũhe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo gatano gaka gokĩte kana mweri 1 wa 7 na mũguo mwaka nĩ wa 2022, ndũkanacererwo na ndũkanatigwo na thutha. We ũraigua wĩna thati anji ya gũkorwo ũkĩrĩrĩra bũrũri, ũgoka mũthenya ũcio wĩna ũraigua nĩ ũrenda gũcokia ngatho, ũgoka mũthenya ũcio. Na magakorwo magĩtongorio nĩ our Bishop John Githiri marĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Karibu sana. Na tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa ibuku rĩa Nehemiah ĩyo 1, na nĩ tũthiĩte rĩu tũraingĩra mũhari ũcio wa 9. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa tuonire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemiah arĩragĩra bũrũri ũyũ wa Jerusalem kana arĩragĩra itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Na tũtanathiĩ break nĩ ndakorwo ngĩkwĩra ũkorwo ũkĩrũgamia na magũrũ maku, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemiah ndacaririe a multitude ya andũ arĩa mangĩrũgama nao, no nĩ atuire matua ma kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩgetha atuĩke kanitha ũyũ mũtheru kana nĩgetha Jerusalem ĩtuĩke ya kwĩhanda rĩngĩ. Na mũhari ũcio wa 9 nĩ mũhari ũramagĩrĩria ngoro yakwa mũno, kana nĩ mũhari wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũngĩkanjokerera, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ tũngĩgacokerera Mwathani na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ tũngĩgacokerera Mwathani kũrĩa tũraihanĩrĩirie nake tũtige kũmũcokerera, kũrĩa tũrakinyĩte handũ tũkanoga kana tũgakua ngoro, tũngĩkamũcokerera na tũmenyagĩrĩre maathani make kana tũtĩe maathani make kana tuĩke kũringana na wendi wake kana kũringana na ũrĩa twathĩte rĩ, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo kenjokere mũhari ũcio wa 9 kwa kuma hau kwambĩrĩria, no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ tũngĩgacokerera Ngai. Wa mbere ngwĩrire Jerusalem yatuĩkire ya kũhurunjwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa Ngai kana nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka o ta ũrĩa Ngai angĩenda. Na maandĩko ma Ngai haha nĩmoka nĩ matwĩra wega mũno, kana they are very clear to us, atĩ tũngĩgacokerera Mwathani rĩ, ona andũ aitũ arĩa marĩ ituri ciothe cia thĩ, arĩa mahurunjĩtwo kana arĩa makorirwo mahurunjĩtwo rĩ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ gũtirĩ hĩndĩ atakamacokereria kana nĩ akamacokanĩrĩria. Na maandĩko mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmarute kũu ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ũndũ ũyũ nĩ ũranyũmagĩria ngoro mũno, na harĩ point ĩmwe ndĩrona atĩ no matter how things are, death or destruction, they do not have the final say. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ gũtiramakania ũrĩa andũ maũndũ mahana kana ũrĩa maũndũ maikarĩte, kana nĩ gĩkuũ kana nĩ kwanangĩka kana nĩ kũhurunjĩka kana nĩ indo cithirĩte, maũndũ macio mothe, kana nĩ kĩeha kana nĩ ruo, maũndũ macio matirĩ na kiugo kĩa mũico, no kiugo kĩa mũico kĩna Ngai we mwene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 na mũhari wa 31, reke tũthome, nĩ tondũ ndakwĩra atĩ maũndũ macio mothe ruo kĩeha na maithori ona ũhoro ũcio wa gũkorwo tũnyarirĩkĩte kana tũgereire maruo kana gũkorwo twanangĩkĩte, maũndũ macio mothe matirĩ na kiugo kĩa mũico, no kiugo kĩa mũico kĩna Ngai, nĩ tondũ maandĩko make matwĩra atĩ tũngĩkamũcokerera ona andũ aitũ arĩa marĩ kũraya na tũthona na tuike kũringana na wendi wake. He maandĩko mangenagia mũno mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 na mũhari wa 14. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩgatigana na mĩthiĩre yao ya waganu, mangaĩre manjokere na mamathie macoke mangaĩre, nĩngamaigua na nĩngahonia bũrũri wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ tũngĩgatigana na mĩthiĩre itũ ya waganu tũcuĩke a gũcokerera Ngai, atĩ ona mahinda maya kwĩna moritũ, mahinda maya kwĩna ruo, kwĩna mbara, mahinda maya kwĩna mogwati, tũngĩtigana na mĩthiĩre itũ ya waganu rĩ, na tũcokerere Ngai na tũmũmathie na tũmũkaĩre rĩ, no arĩtũigua na nĩekũhonia bũrũri witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩ tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ mũciĩ waku, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku. Gũtiramakania mahurunjĩtwo atĩa, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, gũtiramakania kũrĩa guothe mathiĩte, gũtiramakania kũrĩa morĩire mahinda-inĩ maya, nĩ tondũ aciari maitũ maingĩ nĩ makoragwo makĩra ta rĩu ciana nyingĩ andũ aya nini nĩ morĩire njohi-inĩ, no gũtiramakania kũrĩa morĩire mũthenya wa ũmũthĩ. No ũndũ nĩ atĩrĩ, atĩ wona twacokerera Jehova na tũmũmathie na tũmathie ũthiũ wake, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, tũcoke tũmũkaĩre no arĩtũigua na nĩ arĩhonia bũrũri witũ. Kĩĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo gĩa ciana citũ nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũkinya mũthia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩigua hena condition atĩ no nginya tũcokerere Ngai na nĩgetha mbara ici ciothe na maruo maya rĩ matuĩke ma gũkinya mũthia, nĩ tondũ akoragwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku na akoragwo aihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 na mũhari wa 31, Isaia 40 Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo makombũka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩo magacokererio nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, atĩ hinya ũrĩa tũrĩtwo nĩguo mahinda maya wona twehoka Jehova kana tũikara twĩhokete Jehova rĩ, hinya ũcio nĩ tũrĩtuĩka a gũcokererio, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na kũmbũka na igũrũ na mathagu ta nderi rĩ, to kũmbũka na mathagu atĩ ũrĩa tuonaga nyoni cikĩũmbũka, no nĩ gũtwarwo kũndũ kũraya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kũrĩa ũraonekaga ta ũtangĩkinya, Ngai nĩwe ũgũkwambararia atuĩke wa gũgũkinyia. Kũrĩa ũrahũthĩtio kana ũkanyararwo, kũrĩa ũranyararĩkĩte rĩ, Jehova nĩwe ũgũkwambararia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ makombũkaga na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Tũrĩthiaga na tũtinoge. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũtige kũnoga kana gũkua ngoro, nĩ tondũ wona twehoka Ngai na twacokerera Ngai tuĩke kũringana na wendi wake, tũrĩteng'eraga na tũtirĩnogaga. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ ona maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga nĩ marĩtuĩkaga ma kũgacĩra. Ona twambĩrĩria ũndũ tũtiriũragia, tũtirĩkuaga ngoro kana tũkorĩrwo nĩ hinya gatagatĩ-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ arĩtũheaga hinya wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo maandĩko maya nĩ they are very clear. Reke tũcokere mũhari ũcio wa kenda, nĩ tondũ mũhari ũyũ nĩ ũrangenagia mũno na nĩ ũraheaga hinya atĩ no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ kĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria, ndĩmarute kũu ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ harĩa athurĩte, harĩa aamũrĩte, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ena gĩikaro aigĩte kĩega atĩ andũ arĩa makũmũcokerera na andũ arĩa magũtua matua magũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi wa Ngai kana gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda endete rĩ, nĩ aramatwara handũ haraya kana hena handũ ha mwanya amaigĩire. Kwĩna kĩrathimo kĩa mwanya Ngai aigĩire andũ ake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kana kwĩna maũndũ mega aharĩrĩirie andũ ake. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya, ena mũraini ũngĩ, the physical temple of God nĩguo watuĩkire the destroyed, but the faithful people of God they held on. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ kanitha wa Ngai, the physical one, kana kĩmwĩrĩ gĩkĩ tuonaga nĩkĩo gĩatuĩkire destroyed, kana nĩkĩo kĩ Caitani ahũthagĩra agagĩthũkangia. No rĩrĩ, andũ a Ngai rĩ, kana andũ arĩa mehokete Ngai rĩ, they hold on. Matituĩkaga a gũkua ngoro na ihenya, kana we don't give up that easily. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩkuo twĩhokete mũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno, kana guoko kũrĩa kwĩ hinya mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kana mũthiringo wa ihiga rĩrĩa rĩ hinya mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ wona twĩhoka Ngai na twacoka na kũrĩ we na tũmũmathie maũndũ marĩa maitũ matũrĩte rĩ, no marĩtuĩka ma gũcokererio. Riri ũrĩa ũrakoretwo ũtarĩ ho rĩ, no ũrĩtuĩka wa kũgĩa rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kũrĩa tũtararĩ na hinya rĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya ũngĩ mwerũ. Harĩa tũtarahotete gũkorwo tũgĩkinya rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũkinya nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa kenda, tũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokerithia maathani 4 na mũhari wa 29. Tareke tũthome mũhari ũcio wa thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 4 na mũhari wa 29. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mwĩ kũu mũngĩkarongorie Jehova Ngai wanyu, mũmũrongorie na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe, nĩ mũkũmuona. Atĩ tũngĩkarongoria Jehova, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No rĩrĩ, mwĩ kũu ona gũtiramakania kana twĩ ruo-inĩ kana twĩ kũ, tũngĩkarongoria Jehova na ngoro citũ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No rĩrĩ, mwĩ kũu mũngĩkarongoria Jehova Ngai wanyu, mũmũrongorie na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe, nĩ mũkamuona. Atĩ tũngĩkarongoria Jehova nĩ tũkamuona. Ithuĩ nĩ ithuĩ tweheragĩra Jehova, kana ithuĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai, no Jehova Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩ atweherera. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Harĩ maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15, abide in me and I will abide in you. Tareke tũrore Johana 15 na mũhari wa 5. Johana 15 if I'm not wrong. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Johana 15 mũhari ũcio wa 1, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga, nĩrĩa ararũceha akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atweheragĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmweheragĩra, kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũnogagio nĩ Ngai. Na maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. Atĩ tũikarage thĩinĩ wa Mwathani kana tũikarage thĩinĩ wa Ngai nĩgetha nake aikarage thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ wona twamũcokerera rĩ, na tũmũmathie nĩ tũkũmuona. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũhari ũcio wa 4 maandĩko makauga atĩrĩ, o ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ riki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo na inyuĩ mũtangĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ o ta ũrĩa rũhonge rũtangĩciara maciaro rwĩ riki, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũtingĩhota gwĩka nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota gwĩka tũtatongoretio nĩ Ngai kana Ngai atarĩ thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, tũtihota gũtwarithia biacara citũ tũtarĩ na Jehova, citirĩtuĩka cia kũgacĩra. Tũtirĩhota kũrera ciana citũ tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ tondũ nĩwe ũgũtũhe hinya na nĩwe ũgũtũhotithia gũkorwo tũkĩmera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, ũguo nĩ tũikare thĩinĩ wake nĩgetha nake atuĩke wa gũikara thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, Ngai arotũteithia tũgĩtua matua ma gũikara thĩinĩ wake na nĩgetha nake aikare thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na ngũrie nĩ mahinda marĩa tũbatiĩ gũkorwo mũndũ akĩrũgama na magũrũ make wĩ harĩa hothe arĩ, ũtue matua ma gũcokerera Jehova harĩa umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na rĩkorwo wagĩa na rĩrirĩria kana na rĩkorwo rĩakorwo rĩrĩ ihũa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũtuĩke a gũcokerera Ngai. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Thĩinĩ wa maandĩko tũrĩ thĩinĩ wa mũhari, twarĩkia mũhari wa 9, tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 10, tondũ mũhari ũcio wa 9 nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, ona andũ anyu arĩa matetwo nĩngakorwo mangĩkorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria, ndĩmarute kũu ndĩmatware o handũ harĩa thuurĩte, nĩgetha ndũme rĩĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku ona andũ aku arĩa wakũũrire na hinya waku mũnene ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ ici nĩ ndungata, na tuonire rĩrĩ no ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya, na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩ kũririkania aririkanagia Ngai na akamwĩra atĩ andũ ake mangĩkamũcokerera kana mangĩkamathia Ngai gũtirĩ hĩndĩ atakamaona, Mwathani matakamuona. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na nĩkĩo thiathiaga na mbere akĩhoyagĩra andũ, na nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ici nĩcio ndungata ciaku, rĩu nĩamũririkania atĩ nĩ ndungata ciake na andũ aku arĩa wakũũrire na hinya. Nĩ kũririkania araririkania Ngai nĩgetha ndageke ũru kana nĩgetha atuĩke wa kũmacokereria, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩendaga ngwatanĩro ya andũ aya a Ngai ĩrĩa yakoretwo ĩnini ĩthirĩte kana ĩrĩa yakoretwo ĩtarĩ ho rĩ, nĩyo endaga ĩtuĩke ya gũcokereria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na nĩamũririkagia nĩma nĩ andũ ake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na nĩ maũndũ maingĩ mũno ekire na andũ aya ake, na nĩ maũndũ maingĩ ekire nĩgetha egocithie namo kũgerera andũ aya ake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩamakũũrire na hinya wake mũnene ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci atĩ nĩahũthĩrire ona guoko gwake kũrĩ hinya. Tũngĩcoka thĩinĩ wa harĩa andũ aya a Jerusalem kana itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, itũra rĩrĩ rĩtheru, itũra rĩrĩ rĩarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, nĩ ithuĩ itũra rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ niĩ ndĩrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũngũra angũrire kana nĩ kũ wangũrire na hinya wake mũnene na ũndũ wa guoko gwake kwĩ hinya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, akahonokia kũndũ kũingĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuonete mawĩko ma Jehova, tuonona Jehova agĩka maũndũ manene ona maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩamũririkanagia maũndũ marĩa ekĩte ma kwĩgocithia na andũ aya. Ngai witũ aheo ũgoci. Na tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 9 na mũhari wa 10, nĩ tũkuona ũhoro wa ibuku rĩu rĩa gũcokerithia maathani 9 na mũhari wa 10, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩnengere ihengere icio cierĩ cia mahiga ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai, narĩo igũrũ rĩacio ciandĩkĩtwo ũhoro wothe o ta ũrĩa Jehova aaririe na inyuĩ kĩrĩma-inĩ arĩ mwaki-inĩ thĩinĩ mũthenya ũrĩa mwagomanĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ kũmũririkania amaramũririkania maũndũ marĩa ekire, ona agĩkaneana Ũhoro wa maathani maya 10 nĩ tondũ nĩ kwandĩka andĩkire na kĩara gĩake. Ũhoro wa hengere icio igĩrĩ rĩ, nĩ tũĩ iria cianengerirwo Musa arĩ harĩa kĩrĩma-inĩ rĩa mawatho ma Jehova. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩwe wandĩkĩte na kĩara gĩake. Ũguo nĩ maũndũ marĩa ekire na guoko gwake kũrĩ hinya. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtikanariganĩrwo. He maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs matwĩraga atĩ twĩyoherere mawatho macio ngingo-inĩ citũ nĩgetha matikanatunĩkana, nĩgetha tũtikanakinye handũ tũtige kũriganĩrwo. Na rĩkorwo Ngai arotũteithia tũtikanariganĩrwo nĩ watho wake, kana tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa atũrutĩte na mawĩko marĩa aneka. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke tũikĩrie roho hanini na tũgĩcokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mweri ũcio wa 11. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie. Kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩwe mũheani tirĩwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuthiĩte wega na tũrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemaya na tũrĩ mũhari ũcio wa 11 wa kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũigue ihoya rĩrĩ rĩa Nehemia rĩ, na oroho mũthenya wa rũciũ Ngai atũteithia nĩ tũgathiĩ na mbere tũigue after Nehemia ahoire ihoya rĩrĩ rĩake rĩ, gwathire atĩa kana Ngai rĩ nĩekire kũringana na ũrĩa Nehemia akoretwo ahoete. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩgetha nĩ one ya gũkũ encourage atĩ we ndũkanoge nĩ kũhoya, we ũkoretwo ũkĩhoya ndũkanage nĩ kũhoya, nĩ tondũ Ngai nĩ acokagia mahoya kana Ngai nĩ ahingagia ũrĩa twamũhoya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũgũtigĩrĩire mũhari ũcio wa 10, na mũhari ũcio wa 10 ũgũtwĩraga atĩrĩ, na rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku ona andũ aku arĩa waku wakũrire na hinya waku mũnene ona ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Nĩ mũndũ gwĩtwo Nehemaya nĩ kũririkania aririkania Ngai nĩ tondũ nĩ gũthaithanĩrĩra athaithanĩrĩragĩrĩra andũ acio a Ngai. Na mũhari wa 10 namo maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Nĩ Nehemaya ũnyihĩte mbere ya Ngai akĩmwĩra atĩ nĩ amũthaitha tu amũtegere gũtũ gwake. Jehova ndagũthaitha ũndegere gũtũ gwaku ũigue mahoya makwa, niĩ ndungata yaku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ kũnyiha anyihĩte agĩthaithanĩra kanitha ũyũ wa Ngai kana agĩthaithanĩra itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩgetha rĩtuĩke rĩa gũcokererio riri warĩo. Na haha nĩ arathaitha Ngai mũno atĩ no no aigue ihoya rĩake, niĩ ndungata yaku ona mahoya ma ndungata ciaku o ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ marĩ na ndungata ingĩ mahoyagĩra andũ aya kana andũ arĩa mahoyaga Ngai na arĩa makenagio nĩ rĩtwa rĩa Jehova. Na agathiĩ na mbere akamwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme niĩ ndungata yaku ngĩe na mũnyaka ũmũthĩ na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũtwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũronire atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babylon na akoretwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kana akoretwo agĩtungatĩra mũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga nĩ ũndũ wa restoration ya Jerusalem kana hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem rĩtuĩke rĩa gũcokererio riri, nĩ ahoyaga Ngai mũno na tuonibire tuona ambire kũhoya mũhera na nĩ acoka nĩ athaithaga Ngai nĩgetha etĩkĩrĩke nĩ mũthamaki kana nĩgetha mũthamaki agĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro yake kana agĩe na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya nĩgetha athiĩ nĩgetha agakĩre Jehova kĩgongona kana nĩgetha athiĩ agatwarire ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Jehova agatwarire andũ a Ngai nĩgetha matuĩke a kũgarũrũka nĩgetha mĩthiĩre ĩrĩa makoretwo marĩ nayo rĩ nĩgetha matuĩke a gũcokerera Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo rĩarĩ ihoya enyihĩtie mũno na agathaithaithaga Ngai mũno nĩgetha mũthenya ũcio wake ũkorwo ũrĩ wa mũnyaka. Ona ithuĩ nĩ mahinda maingĩ twanathiĩ mbere ya Ngai twĩnyihĩtie tũkamũhoya, ona kwĩna maũndũ twanathiĩ nĩgetha tũkahoya Ngai nĩgetha tũkamũũria narĩ korwo mũthenya ũcio wakorwo wĩ wa mũnyaka nĩgetha ũndũ ũrĩa maybe ũgũthiĩte mbere ya Ngai nĩgetha ũmũthaithe nĩgetha interview ĩgũthiaga gwĩka kana interview ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka rĩ ũkorwo wĩ mũthenya waku wa mũnyaka ũkorwo ũkĩhetũka interview ĩrĩa ũgũthiaga gwĩka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa Nehemaya atĩ ũkorwo wĩ mũthenya wake wa mũnyaka nĩgetha Wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, atĩ etĩkĩre aiguĩrwo tha agĩthengerera mũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yake kana desire ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai, kana nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wakenagia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũgĩtua matua maitũ mũthenya wa ũmũthĩ kana maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rekei ngoro citũ cikorwo ciĩrirĩirie gwĩka maũndũ marĩa marĩgocithagia Ngai kana gwĩka maũndũ marĩa marĩkenagia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũkwĩrirĩria gwĩka maũndũ ma mũhuro wa riũa, tũkwĩrirĩria gũtuĩka andũ mena biacara cikinyanĩrĩte, tũkwĩrirĩria gwĩka maũndũ ma gũkorwo na maũndũ manene, gũkorwo na ngari nene kana gũkorwo na ngari nyingĩ, no nĩ kwĩrirĩria gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai kana maũndũ marĩa Ngai akenagio nĩmo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithie tũgĩtua matua macio. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya, nĩ tondũ rĩrĩ rĩarĩ ihoya rĩa bata mũno na rĩarĩ rĩa mwanya mũno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ũhoro wĩgiĩ mahoya. Nĩ tũronire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩ kwĩhinga ehingire kũrĩa irio na kũnyua, na tũrauga ihoya rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, most of the time nĩ rĩkoragwo rĩ more effective. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya ekire thĩinĩ wa chapter ĩno 1 twathoma kuma mũhari ũcio wa 1 nginya mũhari ũyũ wa 11. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tũrĩrora mahinda mangĩ ũhoro wa kũhoya kana ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ahoyaga Ngai nĩgetha mũthenya wake ũtuĩke ũkorwo wĩ mũthenya wa mũnyaka kana ũkorwo wĩ mũthenya mwega. Na Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nginya nĩ ngaigua kwĩrirĩria gũkorwo ngĩthoma ũhoro wa chapter 2 mũhari wa mbere nĩgetha tũigue kana after ahoya ihoya rĩu nĩ tondũ nĩ watwaragĩra mũthamaki kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ wona ndagũthaitha Mwathani nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha ngĩthiĩ mbere ya mũthamaki kana ngĩthiĩ kũmwĩra ruo rũrĩa ndĩnaruo rwĩgiĩ Jerusalem kana ngĩthiĩ kũmwĩra ũhoro wa kĩgirĩko kĩrĩa ndĩnakĩo rĩgiĩ itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalem nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũhutie ro hanini thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Nehemaya chapter 2 na mũhari o ũcio tu wa 1. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mweri wa Nisani mwaka wa 20 na wa 20 ĩrĩa Aritashashita akorirwo athamakĩte, o hĩndĩ ĩrĩa ndibei yarĩ harĩ we rĩ, ngĩkĩoya ndibei ĩyo ngĩnengere mũthamaki. Na rĩrĩ, mbere ya hĩndĩ ĩyo hatiarĩ hĩndĩ ndanatuka gĩthithi ndĩ harĩ we. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ arauga ndakinya hau mũhari wa 2 atĩ ũyũ nĩ ũndũ atũrĩte ekĩte, nĩ atwaragĩra mũthamaki kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No ũririkane nĩ agĩire na ihoya rĩa gũthaitha Ngai nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agũthiĩ mbere ya mũthamaki atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa twahoya ihoya twĩnyihĩtie kana tũrĩ na ngoro ciĩnyihĩtie, Ngai nĩ akinyagĩrwo nĩ ihoya rĩu. Nĩ tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ, mũhari ũrĩa tũthomire wa 10 rĩ, atĩ andũ akwa mangĩkanjokerera na ndakũriba thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 na mũhari wa 14, maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa rĩ, mangĩgatigana na mĩthiĩre yao ya waganu rĩ, manjokere na mamathie rĩ, macoke mangaĩre nĩ ngamaigua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩanyihire mbere ya Ngai atĩ na manjokere nĩngamaigua na nĩngahonia bũrũri wao. Ũguo ihoya rĩrĩa kana ũndũ ũrĩa ũgakorwo ũtwarĩte mbere ya Ngai rĩ, nĩagakorwo agĩkũigua na atuĩke wa gũkũhingĩria. Na nĩ tuona nĩathiĩ mbere ya Ngai na ũhoro wa kũnyiha na gũthaitha Ngai. No nĩ ũndũ atũnetũnatura nĩ ũndũ atũrĩte ekĩte wa gũkorwo agĩtwarĩra mũthamaki kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo it was a routine duty. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩathiĩ kũrĩ mũthamaki ũyũ Arisitata akorwo orakorirwo athamakĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ, mũthamaki akĩona nĩarĩkĩtie gũkorwo atukĩte gĩthithi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo mũthamaki nĩ a notice kana mũthamaki nĩ amenya, ũguo no nginya angĩathire to an extent ya kũmũria nĩkĩ gĩtũmĩte atuĩke gĩthithi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agagĩciria atĩ nĩ akĩmũrie mathĩna make na ũndũ ũrĩa abatarĩtio nĩguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia gũikara njĩra-inĩ ciake na gũcokereria riri wa kĩambĩrĩria. No tũgũcokereria riri wa kĩambĩrĩria thutha wa gũikara na njĩra cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya na nĩ ũndũ wa ũguo atũhotithia na ũguo ũcio atũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Itanathiĩ nyambe ngũririkanie mũthenya wa gatano gaka gokĩte kana mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ marĩa tũtabatanagia o mweri o mweri kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Ngomongo kana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus TV Njatha-inĩ. Na mũthenya ũcio nĩ kũharĩrĩrio maũndũ manene mũno kana Ngai witũ hena maũndũ ageka ma mwanya mũno mũthenya ũcio, nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na kuohoranwo, nĩ gũgũkorwo na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho, nĩ tũgakorwo tũgĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri. Na nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa twanyiha na twathaitha Ngai ũndũ ũrĩa tũkũhoya, tũkũhoya thayũ wa bũrũri-rĩ, rekei tũnyihĩre Ngai na nĩ akaigua ithaithana ritũ mũthenya ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mahoya macio magakorwo magĩtongorio ti andũ angĩ no nĩ our Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Ndũkanahetũkwo mũthenya ũcio na ndũkagĩe na kĩgwatio kĩrĩa ũngĩgwatia mũthenya ũcio atĩ kĩrĩa gĩkagiria ũtuĩke wa gũka. Niĩ nĩ ngakorwo ho, we nĩ ũgakorwo ho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũkĩka papasi gũkanacemania mahoya-inĩ macio nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri witũ kana nĩgetha tũthaithe Ngai atũhe mũtongoria ũrĩa we onete nĩ agĩrĩire wa gũkorwo agĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ithuĩ no tũremwo, no we nĩwe wĩna hinya na ũhoti. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ nĩwe wamũraga athamaki rĩ, ona ithuĩ nĩ ihoya ritũ atwamũrĩre mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa umanĩte na kũrĩo, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũtiĩtongoragia no tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kana tũthiaga na ũrĩa Ngai agũtũngaini. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũcokeria Theophilus Media Limited Fraternity ngatho ona nĩ ũndũ wa kanya gaka ona kũhe mahinda macio njũkaga ngarũgama haha. I don't take it as a granted. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nyuma na my producer ũrĩa nĩwe MC Mjango. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Oho nyuma na my camera person na nĩwe Williamson Mwangi. Ngai akũrathime na gwĩke wega tũgĩtungatĩra Ngai na Ngai arotwĩka wega. Ona mũroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũcagũra Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩyo TV yaku ĩrĩa wĩroragĩra, nĩ tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩho tũrehagĩrwo kiugo kĩa Ngai mathaa 24/7. Ithuĩ tũtikomaga. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Bye bye. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thĩea-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio na ũkunorio na ũkunorio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri 1 mweri wa 7 nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 7. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya Ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.